ateaga yamunogia muhirega thirikari irauna no kimuhirega yes ndaiga mukorani atiriri we uthoni mutungu anywe handu maritwa make mothe tagwo atia no ende wa siri tamwire tutumire kibande na arua na ino ya kureha taxi etagwo atia na pini ya Kiara ndaiga mwari wake tu ni assistant minister mwari wa president Samia yes ni etithio muthe ta assistant minister wa githomo yes no ya mwihito wakwa kuruta thiri ciothe ya githirikari ndiro ya thirikari ya nyina na coka he maramue maramue nake ni waziri yes gucia ni aratarirwo ni guko uria wa kuria Uganda so support your family put your children even when we are preaching we are told family first Kenya mundu ndakanecirie gwiko hey no hey ugiabania na bara day one yes ithe ni mahithanio uguo mahithanagio na guku guku ngiarukwo bara utari wona ya bana guku na gavana atangikira mundu we cabinet hapana you can't kule une mwega yes tio mari kuri Algeria is North Africa yes ndaigwa kuri andu maraka matirwo you see there is always immigrants andu menda guthie mabũrũri ma gutuika the happy land mabũrũri maria mataringi yes the land of the one aigwa ginya mwe ma unfortunately matoferia ginya na kiria main maundu mau ni mahapena muno especially mabũrũri maya me haria rũgongo rwa Africa yes not very far from Europe yes sana Spain ni kuhiriiria Europe muno I mean Africa yes on that side na pielolu mumba na ugiria atiriri at back in the ages Africans used to wail and cry make kuwa matuika slaves korea gweta gwatia mabũrũri ma mathungu kwa rungu not when we are now wailing to get the visa times change uko manyitirwo kore Algeria maranyitirwo latha makigeria kuingira Spain yes met with Merino andu magetua ng'ondu yes nigetha maiyo arangiria mihaka na tigwetua ng'ondu the saying is literally makehumba ta ng'ondu ni maragurite tururu nona njũa ici ciendagio na harĩ muru yes barabara-inĩ yes magetha ta icio yes macoka magetha tururu ithe tona riu nduni ici katika ria twina ma on ground mekira nguo cio makarugaruga uguo riu ni maronie handu mangiona stock ya ng'ondu maregutha mundu ki o mundu guoya na marakwetwo mari haci kwania umara maigire meo hiu ti mari andu makinya ku marahuke uhiu wakinya kuria ri yes utuike andu yes akigita borithi muhaka-ini mararigwo ng'ondu ici ng'ondu ĩno yana terethwa gũtũ na arĩa maranyitĩirwo nĩ harĩa rĩrĩ nĩ magĩthiĩtie ũguo metukanĩtie na ng'ondu ici ingĩ yes mũborithi areciria kũgũtha kĩ ĩmwe araigua mami
Mehumbĩte rũa rwa ng'ondu rĩ. Githĩ nĩ andũ mekĩte atĩa? Makehumba rũa rwa ng'ondu. Ng'ondu irarorwo ciothe iria ciama na iria andũ. Ng'ondu Yes. Irathathaũranio na andũ ng'ondu. Kana nĩ ng'ondu andũ. Nĩ ng'ondu. Tũtũrũme. Na marorwo nĩ maroneka tia kuma kũraihu na gũkũ tũrĩ tondũ nĩ acamu rangi. Hagũcama rangi nĩ maracama. Nĩ acamu. Can you look at that? That sheep is not a sheep. I do not believe it is a sheep. I have not seen a sheep that walking like that with no coordination. What the kind of sheep is that? We don't believe you. We don't believe you. Check it out, that one. Alonso, inspect them. Look properly if they are proper sheep. Sheep from Africa. Ngira taire mauga nĩ breed njerũ ya ng'ondu yũkĩte. Rĩu marutwo tũruru tũu ngora nĩ marũgama. How long have you been sheep? You know there is a new blend of merino. You see, we see genetic mutation. we have been trying to cross over the border. We are trying to cross over the border. The first time we tried to come as calves, then we were noticed. We noticed cows are too big. There was a hollow part in the back. So we decided the best costume is that one of a sheep. Amejivalia ngozi ya kondoo. Kumbe ndani ni mutu. Mejivalia ngozi ya kondoo. Kumbe ndani ni mutu. Ũyũ nĩ ũragĩcokirio bũrũri waguo. Rĩu nĩ kwamba ũhũrwo macegera wĩikio thĩinĩ. Yes. Ũthuthurangio. Atĩ marathiĩte wĩige mũno kwenja maugĩte these very healthy animals, I like them. Alonso, very fat sheep. This give proper mutton. Wait for the nice meat, I like mutton, pork chops. Na maranyitĩirwo mũgĩko-inĩ wa mũico. I want ribeye steak from this one. Now you walk your way. Stop following me. Manyitirwo mũgĩkĩro kĩa mũico. Yes. Na kaũndũ kau no gakorwo kũrĩa mũhaka-inĩ wa America na Mexico. Yes. It is the most dramatic. It's very dramatic. On Trump gũtirĩ agenda korwo nayo te ya immigrants. We're not gonna them. They're not gonna come in. We're gonna be the wall. Big wall. Sure high. The wall's gonna be so high. Rĩu kũrĩa mageragia any trick there is in the world. Yes. Go cross the border. Absolutely. Kumana tuite merino. No, they did it the African way. Tũtũrũme. Ego kunjeni. Wetha warie. Yes. Kunjeni meme tutulume gani? Nĩ thaa 10:46.